Cira wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa president, mũcirithania mũnene wa igoti tũgĩru Martha Koome augĩte mbere ya tũkinyĩte Jumatatũ kiumia tũrorete megũkorwo marekereria notithi ya gũtarĩria mathaa marĩa magakorwo makĩheana itua rĩao rĩgiĩ cira ũcio ũrĩa ũkoretwo ũgĩthikĩrĩrio kwa ihinda rĩu rĩa thikũ 3. Ihinda-inĩ o rĩu Koome o hamwe na mũcirithania Philomena Mwilu nĩmatũgĩrĩtie mawakiri matiganĩte arĩa makoretwo makĩnyita itemi cira-inĩ ũyũ, makiuga nĩmateithĩrĩirie na njĩra nene harĩ gũthathaũra maũndũ matiganĩte ma cira ũyũ, na oho nĩmakoretwo magĩtabania wĩra wao na ũigĩrĩrĩki amu gũtirĩ mũndũ ũnyitĩkanĩte akĩagarara watho ona kana kwagĩra igoti gĩtĩo. Kate Muthoni nĩwe na riboti ĩno. Makĩrĩkĩrĩria gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria cira wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa president, acirithania a igoti itũgĩru magĩtongorio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ magathĩrĩirie mawakiri othe arĩa marakoretwo makĩnyita itemi cira-inĩ ũyũ, o hamwe na arata a igoti, makiuga gũtirĩ gĩko na kĩmwe gĩa kwagarara watho maronire. All we saw, like the DCJ is saying, is very, very robust arguments and participation. We did not record any bad behavior. Like you see, we did not cite anybody for contempt. So we are very, very most grateful for your cooperation. We want to thank you for your assistance to us in the last 3 days. We want to say that if there was bad manners, we didn't see it. These things happen, and there really wasn't bad manners. Handũ-inĩ ha mathaa marĩa o wakiri a mĩena ngũrani maraheagwo nĩguo gũtetera cira wao, mũcirithania Philomena Mwilu augĩte wakiri nĩ marageririe kũruta wĩra kũringana na mathaa marĩa maraheagwo, ĩndĩ ongereire atĩ ũkunderu wa mathaa maya ũracũngĩrĩirwo nĩ gũkorwo acirithania aya marahetwo ihinda rĩa thikũ 14 tu nĩguo makorwo matuithania cira ũyũ. We thank you for working within the very strict timelines that we gave you. Now, if you felt pressed for time, blame yourselves, because you gave us 14 days to do what ought to be done in a year, if you ask us. And while you take a break today, we continue working. Acirithania aya oho mahinyĩrĩirie atĩ ona thengia ya gũkorwo nĩ marĩ na ũrĩa matongoragia, marutaga wĩra wao hamwe, kũrĩa morĩtie Akenya mamaririkane mahoya-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ marathiĩ keheri-inĩ nĩguo kũharĩria riboti ya mũthia ya cira ũyũ. To continue to pray for us, so that we can render judgment that promotes our constitution, that is anchored in the law, that nurtures our democracy, that brings harmony to our country, and everything good that is stated in our constitution. Rĩu kumana na haha, jaji aya magũkorwo magĩthiĩ keheri-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 2 ciũkĩte nĩguo kũharĩrĩria matua mao marĩa magakorwo makĩrekereria gĩikaro-inĩ kĩa Jumatatũ kiumia tũrorete. Matua marĩa makarekererio nĩ acirithania a tarĩki 5 kiumia tũrorete nĩmo makaheana mwerekera wa kũrĩa bũrũri ũkarora, amu acirithania makindĩra ũhotani wa President Mũthure William Ruto gĩthurano gĩtigacokerwo, na koguo kũringana na watho kiumia kĩmwe thutha wa itua rĩa acirithania aya, Ruto agĩrĩire kwĩhĩtithio ta President wa gatano wa bũrũri tarĩki 13 mweri ũyũ wa mũgwanja. Wona acirithania mateanĩria ũhotani wa Ruto kũringana na watho gĩthurano kĩagĩrĩire gũcokerwo thutha wa ihinda rĩa thikũ 60, na koguo gĩgatabanio tarĩki 4 mweri wa 11, kũrĩa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu magĩrĩire kũrekererio thutha wa ihinda rĩa thikũ 7, na gũgakorwo kũrĩ tarĩki 11 mweri ũcio wa 11, kũrĩa nayo mĩhang'o ya kũhĩtithia President Mũthure yagĩrĩire gũtabanio thutha wa ihinda rĩa ciumia 2, kũrĩ tarĩki 25 mweri wa 11. Wona maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa gũcokerwo maga gũtetio, igongona rĩa kwĩtithia President Muthure rĩagĩrĩire gũtabanio mbere ya mũingĩ rĩgĩtongorio nĩ mũcirithania mũnene ũrĩa nĩ Martha Koome. Ĩndĩ maumĩrĩra mau matetio, cira wagĩrĩire gũkinyio mbere ya igoti thikũ 7 thutha wa maumĩrĩra mau kwanĩrĩrwo, na koguo President Muthure ndakahĩtithio o rĩngĩ nginyagia cira ũcio ũtuithanio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ya Karamtoni gũthiĩ mairo 4 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩratanywo kũgacĩra thutha wa mũmbunge mwerũ wa Ndaragwa George Gachagua kũiguithania na mwene kandarathi ũrĩa warũgamĩtie wĩra wa kũmĩthondeka na acokererie. Barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kũrĩ mũingĩ makĩria kũrĩ matereba hamwe na atwarithia a nduthi. Barabara ya kuma Karamutoni kugerera Ndogino Shauri nginyagia mairo 4 ĩrĩa nĩ ya makĩria ma kilomita 15 ĩkoretwo ĩkĩritũhĩria ahũthĩri a mĩtũrĩre kumanagia na gũthũka kwayo na makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwaura. Kwa ihinda rĩrĩ barabara ĩno ndĩragereka nĩ ũndũ wa ndoro kumanagia na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩritũhia mĩthiĩre na njĩra nene. No rĩu kũrĩ na mweneni wa kwagĩra kwa maũndũ thutha wa mũmbunge mwerũ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Ndaragwa George Gachagua kwanĩrĩra gwakwo kwa barabara ĩno yothe. Thikũ ici barabara ĩno ya Ndogino ngari ciokĩte gũkoma barabara na wĩra nĩ waheanirwo tene tene, andũ magĩkoma. Ndikwenda kũigua rĩngĩ ũũ atĩ kũrĩ ngari irakoma barabara na nĩ kũrĩ mũndũ waheirwo wĩra kandarathi. Nĩ tũrahoya mũno ĩkwo na akorwo nĩ first aid kamũira mekĩrĩte rami, kamũira tũthiĩte mbunge tũhĩtũkie budget. Kandarathi ya waki wa barabara ĩno ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwĩkĩrwo rami yaheanĩtwo mĩaka 2 mĩhĩtũku, ĩndĩ kumana nake kwaga kũiguithania na mũmbunge ũrĩa ũrarĩ ho wĩra ũkĩrũgama, ona gũtuĩka rĩu Gachagua akinyĩrĩirie kuga atĩ ndegũcoka na thutha nginyagia ĩrĩke nĩguo ĩteithie kũhingũra matũra ma mwena ũcio. Wakorwo contract yaheanĩtwo tene, ti atĩ tondũ nĩ wĩ mwega mũno politics-inĩ ũkanjia contract yaku ĩgathondekwo, iria cianjirie tene igakoma, iria ciaheanirwo mbere ciambe ciĩkwo nĩcio. Na nĩ njũĩ ĩno bara nĩ tũgwĩkĩra rami na nĩgetha to improve economy ya kũndũ gũkũ and by extension tuongerere economy ya bũrũri ũyũ. MC wa wadi ya Rĩcaũ Pondo Kamau Gathũngũ nĩ atũgĩrĩtie itacũkia rĩrĩ akiuga atĩ rĩu nĩ hĩndĩ Ndaragwa ĩkwarahũka. Bara ĩno yambĩrĩrie immediately China oke harĩa harathũka makĩria hawa Nyatũrũ hathondekwo, karĩma gaka ga Saitoni hathondekwo, na tũ section tũu tũngĩ tũthũku twambe tũhe bara first aid. Na tondũ bara ikoretwo igĩthondekwo na kĩndũ gĩtagwo milestone. Ihinda-inĩ oro rĩu atongoria acio erĩ meranĩire kũnyitanĩra mĩhang'o-inĩ ya ũthondeki wa barabara ingĩ itiganĩte iria ikoretwo igĩtanga mũingĩ wa Ndaragwa. Mangĩnyitanĩra na manyitanĩre kũna matakũgĩa na ũndũ magũthukathukana, itũra rĩrĩ no rĩkũre, na itũra rĩrĩ nĩ inene na nĩ itũra rĩngiuma indo nyingĩ, no nĩ ũndũ wa gũkorwo barabara ciĩ njũru gũtingĩhota gũgĩkũra. Koguo mangĩtĩkĩra kũnyitana itũra rĩrĩ no rĩcenjie na no rĩoneke rĩrĩ itũra rĩega. Nĩ ũhoro wamũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩnene nĩ aikari makiuga rĩu nĩ maihũirwo nĩ mwĩhoko mũnene atĩ matũra mao nĩ megũcenjia na magĩe na riri ona makĩria. Na wĩra ũrutwo wega, twenda bara ĩnyorothwo kũrĩa guothe nginya drainage ici igĩthondekwo, na nĩ tũrahoya ona tũmatũmĩte nginya kũrĩa State House gũtigatuĩke kwĩ mbũri ĩgũthĩnjwo State House tũkinyĩrwo nĩ matumbo, reke tũkinyĩrwo nĩ kũgũrũ kũrĩa gwĩ gwitũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Kuma Ndaragwa ndĩ na ũhoro ũngĩ wa kwamba kuongerera kwa ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũcemania nawe wona cihanda thaa 3. Thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inooro TV makĩria tabarĩra iria tũkoragwo tũkũbangĩire na mũtaũri witũ na njĩra ya ciko.